Atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ marĩ makoretwo me maritũ. Kũhingũre irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Na tũrĩ oho thĩinĩ wa mĩta na tũrĩ oho thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na tũrĩ oho thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, tũgĩtungata Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Njatha-inĩ gĩtongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy na arĩa angĩ othe makinyĩte, o hamwe na Reverend Joe tũrĩ o nake gũkũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ndungata cia Ngai iria tũnyitanagĩra nacio kĩgongona-inĩ, othe arĩa tũrĩ nao nĩ tondũ wa mahoya marĩa twĩ namo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwĩ karibu sana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngetĩkia ona mwena wa YouTube no tũkũingĩra tondũ ndirona ta tũingĩrĩte, no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ o mothe. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũrĩ rũgendo tũnyitĩte rwa atũmwo a Mwathani, na rũgendo rũrũ rwa arutwo kana atũmwo a Mwathani nĩ rwega, na rũrorete kũrĩkĩrĩra thĩinĩ wa Petro wa mbere. Rĩu twĩ Petro wa mbere 4 kamũraini ka harĩa ũguo 16, na twarĩkia hau no tũgũkĩingĩra chapter 5, rĩrĩa Ngai egũtũhotithia tũthiĩ na mbere na gũtaũkwo gũtũmwo nĩkĩ, kũrutwo nĩkĩ. Na o kũrĩa mũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mũrĩ, mũrĩ atũmwo ega a Mwathani, na nĩ mwathĩkĩire Ngai ũyũ, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Petro wa mbere 4:16, ngwenda twambe tũrie rũtha nĩgetha Ngai agĩtũrathime na atwĩhokere wĩra ũrĩa tũraruta. Tuoka tũteng'erete, no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha ona wĩ mũhoreri. Nĩ ithuĩ twagomana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, kĩrĩa ũtwĩhokeire gũkorwo tũgĩthaithanĩra kuo, nĩ tondũ wa mahoya ma bũrũri witũ, ona nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ. Mwathani, tũteithie Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũteithie Ngai na ũtũhotithie. Nĩ ũtũhete marĩtwa me goro mũno, ũgatwĩta mathanwa ma wĩra waku, o ũgacoka ũgatwĩhokera rĩtwa rĩa atirĩrĩri bũrũri. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli rĩrĩa tũrathoma mathaa ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ na rĩtwa rĩrĩa ũtwĩhokeire. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ marĩtwa maya mothe nĩ mohotani. Wetagwo marĩtwa mohotani thutha wa magongona kũgacĩra na gũkinyanĩra nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte thĩinĩ wa rĩndiũ-inĩ ĩno. Arĩa othe mamĩnyitagĩrĩra, mũrĩithi ũrĩ tha, marathime. Arĩa othe mamĩhoyagĩra, Mwathani, marathime. Twacokia ngatho ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona ta kĩgongona gĩa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, nĩ tondũ wa kwĩhokerwo gatarũ gaka twanĩrĩre ngoga ya Mwathani witũ Jesu Kristo, twanĩrĩre ũthamaki wa Ngai na tuge nĩ ũkuhĩrĩirie, tũheane ũhoro wa mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo, na twĩranĩre nginya ũhoro wa mwaka wa Ngai ũrĩa ũkũguũranĩrio tariĩ. Naguo thingu na ũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na ithenya-inĩ rĩa mũtu tuohwo rĩa mũhu tuohwo tama mwerũ ithenya-inĩ rĩa kĩremba. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ reke ũtorania waku wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa makoretwo me kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mũthenya na ũtukũ, matongoretio nĩ ndungata yaku Pastor Lucy. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua atirĩrĩri bũrũri aku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Jambo Radio hamwe na arĩa mamĩtongoragia ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo nĩ ũtũrutĩte na nĩ ũtũthomithĩtie. Na ona rĩu no ũgũthiĩ na mbere na gũtũruta na gũtũthomithia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ arĩa tũgomanĩte kanitha-inĩ nĩ mwageithĩka. Mũtikĩgeithĩke na hinya na mwĩre andũ a Jambo Radio mageithĩke. Merei andũ a Jambo Radio geithĩkai. Ndamenya mũrageithania Amerika mũkahingĩra gĩkũyũ ta gĩthũngũ sawa sawa. Mereni geithĩkai. Ĩni Ngai amũrathime na amwĩke wega tondũ no nginya ona ithuĩ twĩkinyĩre gĩkũyũ-inĩ kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo. Onawe bwana wa njohi ũgeithĩke na Ngai agwĩke wega na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũa shine thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nao andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtũranie kuo rĩo. Ũguo mũrona ithe mũtirona hana mũgũnda ũmũthĩ. Ũyũ ona nĩ mũndũ hana mũgũnda ũmũthĩ. Ũyũ ona nĩ mũndũ gũkaga kanitha. Githĩ ona to Ngai mũnjũĩ. Bwana asifiwe sana, mũtiuge amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime atungatĩri arĩa twĩ nao Pastor Lucy, Reverend Joe na Pastor Waina kwanja arũme. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ maconoke gũkua Bibilia. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ maconoke gũkua Bibilia. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie we wĩ mũkristiano. Tiga gũconokagĩra kiugo kĩa Ngai. Mwĩre na hinya. Ona andũ magĩkua Bibilia mamĩkua rĩngĩ mamĩhithanĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ arutwo a mwathani kana tũrĩ atũmwo a mwathani witũ Jesu Kristo. Mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano nĩ atige gũconoka. Tiga gũconokera kiugo kĩu ũkuaga, tiga gũconokera Bibilia ĩyo ũkuaga, tondũ nĩ gũconokera Ngai witũ. Haya, ke tũkĩehere hau. Nĩ ndaiguire ũhoro mũritũ wario nĩ Lucy Matheri, ũhoro wa itambaya iria atumia mohaga. Na nĩ ndamenyire harĩa muohagĩra, no niĩ ndonete arĩ o ũndũ wa kawaida. Na nĩ ngũbatara ona nĩ gũkĩhoerwo, tondũ nĩ ũgwati andũ aku makĩgĩa na revelation nditũ gũgũkĩra. Korwo nĩ rĩrĩa kũrũgamanagio ingĩetha kĩũndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũrĩ ũrutani-inĩ, nĩ tũranyitanĩra. Ndũgaconokere Ngai ũcio wĩtĩkĩtie. Ithaga rĩothe wĩhumbaga nĩ tondũ wa mwathani, ndũgaconoke kũrĩhumba. Gũkua kiugo kĩa Ngai, ndũgaconoke gũgĩkua. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaconokire mũno hĩndĩ ya COVID. Twĩna mũthuri wĩtagwo Paul Njoroge Mĩrigo thĩ. Nĩguo ndarekondaga nyĩmbo ciakwa cia mbere nĩgetha ikĩoneke cia gũkĩhũragwo YouTube-inĩ. Na nyĩmbo icio ti ciakwa, nĩ cia kĩroho. Ũguo ndũgeciragie atĩ nĩ niĩ nyinĩte, nĩ gũcokera o ũrĩa irĩ. Tũkĩrũgamio harĩa ũguo Rĩmuru nĩ thigari. Mũthigari ũmwe nĩ aramenya biũ na akamenya biũ, na akĩnjĩra ũndũ wa kũgegania. Akĩnjĩra, Bishop, niĩ nĩ ndĩrakũmenya. Ona wanjĩra ũyũ nĩ Paũlũ Njoroge rĩ, nĩ ndamenya nĩwe wainĩte rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Mĩrigo Thĩ. No rĩrĩ, ndũrĩ na kĩbandĩ gĩa ũtungatĩri. Niĩ nĩ njũĩ mũtungatĩri, ona nĩ njũkaga nginya monthly prayers na ndũngĩmenya. Na tũkaga na mũtumia wakwa kwanja tũkinyaga tene. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngari-inĩ ĩno yaku rĩ, ndĩrĩ na Bibilia? Ndĩarĩ. Akiuga rĩu ona mũndũ angĩtua gũkwarĩrĩria rĩ, angĩkwarĩrĩria atĩa? Na nĩma ndĩarĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ wega ũkiumagara handũ tondũ rĩrĩ, nĩwe ũrakua Bibilia kana nĩ ngari? Ngĩmwĩra nĩ ngari. Ikagia Bibilia ngari-inĩ, niĩ ndĩ mũthigari na no ĩkũhatũre handũ. Ũngĩra mũndũ wĩ mũhunjia kana wĩ mũtungatĩri akore Bibilia ngari-inĩ nĩ egwĩtĩkia. No thaa ici ndakwĩra tũgũgũtwarithia ũkinye. Mwathani arogocwo. Abocirwo kuma harĩa arĩ nĩgetha atigĩrĩre nĩ anyingĩria gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, no warĩ na mahĩtia? Eh? Githĩ ti ndarĩ na mahĩtia? Ndahunjĩrio nũ? Nĩ mũthigari. Anjĩra nĩ wega gũkuaga kiugo gĩkĩ tũheaga ũhoro wakĩo ũtegwĩtigĩra. Ndaiguire ndĩ thĩ mũno, no ngĩigua nĩ ndahunjĩrio. Ona tiga anjĩrire nĩ okaga mahoya ma monthly prayers, ingĩamwĩrire anjugithie ihoya rĩa tomba andũ matekũigua, tondũ ihinda rĩa kwĩrira nĩ rĩrĩa waigua mũga. Nĩ ũrĩ werwo ũndũ ũkaigua ũndũ ũcio nĩ wa gũ-challenge mũno, na nĩma nĩ ũconokeire Ngai waku, nĩ ũraigua thoni kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Na nĩ arutire wĩra mũritũ mũno, akĩnjĩra ona mũgĩcoka mwarĩkia rĩ, namba yakwa ya thimũ ĩ haha, twakorwo tumĩrĩte to tũrathiĩ na shift, ũhũrĩre njarie na arĩa ũgũkora. No ndakorire nĩ egũtigĩte riboti, he ngari ĩkũhĩtũka haha, na ũcio nĩ mũtungatĩri wakwa, mũtikamũgie, ndarĩ kĩbandĩ nginya gĩa thirikari ũcio. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩkinya ho ningĩ tũgĩcoka nĩ twakorire nĩ ma biũ biũ nĩ egũtigĩte riboti, nĩ mũthigari mwega. Tukĩrwo wewe ni bishop, tuliyebweta ID ya serikali hauna. Na magatheka, no makamenya atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ no ũriganĩrwo, no ngoro-inĩ nĩ ũraigua nĩ ngũconokeire muoyo ũyũ, nĩ ngũconokeire kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo kiugo kĩratũruta ta atũmwo a Mwathani, ndũgaconokere matharaita marĩa ũngĩrũa mbara namo. Ta mũtũmwo wa Mwathani kana ta mũtirĩrĩri bũrũri, ndũgaconokere kiugo gĩkĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngiraga ona ndona mũthigari ũcio ũkĩte rĩngĩ aikarĩte harĩa thĩ, ndĩmwĩtaga my mentor, nĩ mũhunjia wakwa. Ngamenya we nĩ wahunjĩirie, no nĩ kwĩihũria ndeihũririe, nyende kũmuonia ta hatarĩ ũndũ eka, no ngoro no ĩreka atĩa. Ũguo nĩguo wĩra, nĩguo ũguo nĩguo andũ aingĩ mahana. Nĩ ndaiguaga thĩna mũno na ngĩigua nĩ ndĩraconoka mũno. Tũrĩ Akristiano ariũ na arĩ ithe witũ, ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano nĩ atige gũconoka. Rekei na ithuĩ tũtige gũconoka nĩ tondũ wa mathaga ma wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa wega wa Ngai, atĩ mũndũ ũcio nĩ akumagie Ngai nĩ ũrĩa atuĩtwo rĩtwa rĩu. Gwĩtwo mũkristiano kumagia Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu. Gwĩtwo mũhonoki kumagia Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gwĩtwo mũtheophilus kumagia Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu. Gwĩtwo mũhonoki kumagia Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa. Ta reke hũthĩre ariũ na aarĩ a ithe witũ a kanitha wa PCA, kĩama kĩa Guild. Maticonokaga itambaya icio ciao ciĩ mũtwe. He hĩndĩ ĩmwe ndathire kũhoera andũ Kenyatta, ngĩkinyĩrĩra handũ harĩ mũtumia wa Guild, no ndarĩ na gĩtambaya, na ũira ũcio nĩ ndĩũrutĩte handũ hangĩ. Ngĩkĩmwĩra, mam, niĩ njĩtagwo Pastor John. Ngĩrĩkia Pastor John, hakĩhĩtũka mũndũ warĩ na gĩtambaya kĩa Guild, etire ũcio, we ta njĩtĩra ũcio ũira wa ma. Ngĩtigwo hau ngiuga Pastor John, tondũ mũndũ nĩ ona rũri rwa mũndũ nĩ ona rũri rwake. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra akĩmwĩra ta ne gĩtanda-inĩ ta njĩtĩra ũcio we wa Ngirudi. Mũtumia nake wa Ngirudi aigua gĩka atĩ ũguo nĩguo ekire, akĩhũgũra agĩthiĩ akĩmwĩra ũyũ etagwo Pastor John, na akorwo akĩenda kũhoera ndakua na ndamenya ngwĩte wambe ũhoere. Bwana asifiwe sana. Ũguo ambe ahoe niĩ njoke njũke kĩ na reke ngwĩre mwĩto wa Ngai wĩ ruo. No nake mũtumia ũcio arĩ mũtumia mũgĩ, angĩkĩnjĩra angĩkorwo wĩ mũtungatĩri rĩ, na nĩ ũkwambĩrĩirie mahoya tungata Ngai, nĩ ngũtigwo tũkĩaria nake. Na tũgĩkĩhoya na tũgĩthiĩ tũgĩthiũrũrũka kũrĩa guothe twathiũrũrũkaga wodi ĩyo yothe, na Ngai agĩgĩtũteithia. Nĩ ngoretwo ngĩona ũhoro wa gũconokera Mwathani nĩguo thogora ũrĩa mũritũ mũno. Andũ nĩ maconokeire kiugo gĩkĩ mũno, na andũ nĩ maconokeire gwĩtanio na honoki mũno. Andũ nĩ maconokete mũno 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 gwĩtanio na ũtungata. Ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩtwo mũkristiano na akorwo kũnyarirwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ, tiga gũconoka. Tera ũcio mũriganĩtie, tiga gũconoka. Tondũ waconoka kumbũra Mwathani witũ Jesu Kristo gũkũ thĩ, ona kũrĩa matu-inĩ nĩ agaconoka gũkumbũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano, nĩ atige gũconoka kumbũra wega wa Ngai, nĩ atige gũconoka kumbũra ũtugi wa Ngai, nĩ atige gũconoka kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie we maũndũ marĩa ũconokagĩra ma Ngai. Ta wĩcirie wĩra ũrĩa ũconokagĩra wa Mwathani. Ta wĩcirie wĩra ũrĩa ũconokagĩra wa Ngai ũrĩa twendete. Kwĩ hĩndĩ andũ manahunjia na guoya, na kwĩ hĩndĩ twaguoyohagio mũno ithuĩ twĩ ndini-inĩ. He mũthuri wa hau haitũ nĩ ndĩmuonia rĩrĩa twĩtua gũcera na no na kuanga tũtigũcera thaa ici. Rĩrĩa tũrĩgĩtua kũhĩtũkĩra hau tũkiuma kũndũ kũngĩ, atũraga oigaga atĩrĩrĩ, e kambĩ akĩhunjia na arũgama kambĩ yothe ya Gathanjĩ harĩa twarũgamĩte Pastor Lucy hĩndĩ ĩyo wĩna kora. Ahunjia arĩa othe mekĩraga kora mahana magogo, tarora kĩgogo hagĩkoragwo white na buraki. Rĩu twabocagwo nĩ guoya rĩ, to tũtiarĩ arũmu wega kiugo-inĩ rĩ, ũgaconoka ũkaruta kara yaku ũgeka atĩa? Rĩu agĩthiĩ kuga kũhana kĩgogo rĩ, ona ũraikara ũguo na ndũrĩ na ka. Bwana asifiwe sana. Arĩ mũru mũno mũthuri ũcio, no Ngai nĩ amũteithie tondũ wĩra wake naguo warĩ wa gũkĩhũra ndini. Ahunjia arĩa othe mekĩraga kora mahana magogo, ona wĩra wao no gũkũgata magogo. Ho! Hei. Tũtiakuhagĩrĩria to tuonaga tarĩ we ũĩ Ngai mũno. Niĩ ti rĩmwe ndanahitha kora ona tũtũnganĩte na mũthuri ũcio na ngari yake, ngĩikũrũka nyumĩte gwitũ Gathanjĩ rũgongo ngĩthiĩ kanitha wa AIPCA, na hĩndĩ ĩyo Ngai ndandathimĩte na baithikiri, na rĩrĩa ndarathimirwo nayo ya mbere yarĩ ya gũkĩhoya. Njikũrũkĩte ũkona ĩ karĩa gakari ka mũhunjia ũrĩa, ũkamba kũruta kara ũgeka atĩa? Ahĩtũka rĩ, tondũ wa ũkombo na gũconokera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ahĩtũka rĩu ndĩrona kana nĩ arũgamia ngari, na ti atĩ ndanjũĩ, ngacokia kara, tondũ nakuo kũu ndini-inĩ ndũngĩakĩingĩrire ũtarĩ na mathaga. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, rekei tũtige gũconokera Ngai ũrĩa ũtũhonoketie. Nĩ gũkũrwo tũkũrĩtwo nĩgetha ona tũkinye rebo-inĩ ĩrĩa tũkinyĩte. Nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩgetha tũkinye wĩra-inĩ ũrĩa tũkinyĩte. Na nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte onawe kwĩihũria na kwĩĩta Mũtheophilus. Bwana asifiwe sana. Hena wĩra Ngai arute kwaga gũconokera ona ũngĩnyarirwo nĩ tondũ wa kĩgongona, ona ũnyarirwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ũkamenya nĩ wĩra Ngai arutĩte, ũkamenya nĩ wĩra Ngai witũ arutĩte. Bwana asifiwe sana. Ona waigua nĩ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ndũraconoka kuga ndathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai twĩna mahoya. Ona nĩ ũkũrumwo ũrio kaĩ mũhoyaga hĩndĩ ciothe. Kakanitha wanyu tarĩ ũrĩkũ? Kamũtũraga mahoya. Ndũraigua thĩna kũnyarirwo meciria na ndũraigua gũconoka nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ wĩtĩtwo Mũkristiano. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũtigũconoka kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na tũtigũconoka kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa andũ mararia, ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa andũ mareciria ũhoro wamo, no menya nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũgatuo mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkae gũconoka ũkĩnyarirĩrwo rĩtwa rĩrĩ, tondũ nĩ rĩtwa inene. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra? Ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka Mũkristiano, nĩ atige gũconoka. Wega-rĩ, nĩ akumagie Ngai nĩ ũrĩa atuĩtwo rĩtwa rĩu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩinĩra Ngai, inĩra Ngai waku na gĩkeno ũtegũconoka. Ũgĩthaitha Ngai, thaitha Ngai na ma na roho ũtegũconoka. Ũkĩhunjia ũhoro wa ũthamaki ũyũ, na ũkĩhunjia ũhoro ũyũ mwega, ũhunjie ũtegũconoka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ugai tũtigũconoka rĩngĩ. Na tũtigũconoka kumbũra. Ona kara citũ tũtigũikia mũhuko ithuĩ. Ta bishop witũ. Mwathani aro inyuĩ, inyuĩ. Nĩ bara ĩramweteta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Petro wa mbere inyara-inĩ ya 17. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ nĩ nginyu cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ wĩra ũrĩkũ ũhũrĩtwo ta wĩra wa kanitha thĩinĩ wa thĩ ng'ima? Ũrathikĩrĩria nginya mũthamaki ũngĩ araririe wa Rwanda aroiga atĩ kaba hingũre iganda handũ ha kanitha, tondũ iganda nĩ ikwandĩka andũ wĩra. Na warora ũkona ena point. Bwana asifiwe sana. Rekei tuge ũguo. Aroigire ũguo na aranĩrĩra. Na nĩ akoretwo akĩhũra kanitha mũno na waragia ũhoro wake ona wĩ Egypt ũkagĩrwo ũkoragwo. Nĩ mũru agathira. No tũtiretigĩra. Wĩra ũyũ mũranyarara noguo ũgũtorania. Na ithuĩ tũtigũconokera wĩra ũyũ. Ona mwoiga mũgwaka iganda kai. Na nĩkĩo Jesu Kristo atũhete ngerekano ya magomano-inĩ ma njĩra. Mũthiĩ mũgacarie ngĩa na arĩa athĩni, mũmete iruga-inĩ, tondũ iruga nĩ rĩbatarĩte andũ. Tondũ arĩa metĩtwo mĩhang'o nĩ ĩingĩhire. Arĩa mangĩtirĩrĩra wĩra maroiga kaba kũhingũra iganda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihingo nĩ nginyu, hingo nĩ nginyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndona ĩyo radio nĩ yambaga kũrengeka hanini no nĩ gũcoka. Hingo nĩ nginyu, cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Andũ a nyũmba ya Ngai nĩ watuire cira ũrĩa mũritũ mũno. Nĩo maciragĩrwo mũthenya na ũtukũ. Andũ a nyũmba ya Ngai nĩo maramathio, nĩo marethwo mũthenya na ũtukũ. Igongona nĩcio iranyarirwo, no nĩ ihinda ikinyu twambĩrĩrie gũtuĩrwo nĩ ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ hingo nĩ nginyu cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Kwanyu mwĩkaga atĩa? Gwitũ tũtiĩkaga ona. Ũrohĩtia wĩke kamahĩtia barabara-inĩ ĩno. Ũgũthiĩ ũkĩragwo, ũcio nĩ mũhonoki ũrĩa wa Theophilus, na nona matirĩ mĩtugo. Na nĩkĩo ndĩmũkanagia kũrĩra mĩtungo bara andũ a Ngai. Nĩkĩo ndĩmũkanagia kũrĩa mĩtura ya bara na ti mĩũru. Thiĩ ũkarĩre gwaku nyũmba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakĩona honoki. Aya. Marĩaga mĩtura ya thamake, ya thakame gũkũ bara-inĩ. Na matimaka. Githĩ ona makorobia ndimwĩrĩte mũtikarĩagĩre ndũnyũ tondũ me thoni. Tondũ rĩrĩ warenga ikorobia nĩguo tũnganaga na mũcirikaga Mwathani arogocwo Pastor Lucy. Na we nĩ kũigua kũiguaga wĩ mũhũtu, wambe ũrũme kanyamũ wĩke atĩa? Kwĩ hĩndĩ harĩa kĩrigiti ha mũthuri ũgwĩtwo wa werũ na kwe pastor wa SDA nĩwe ũnyendagĩria matunda. Ngĩthiĩ ho akĩnjĩra, ai bishop nĩ ũikarĩte mũno. Ũtokĩte haha agĩtinangia kababaĩ, tondũ niĩ nĩ nyendete kababaĩ. O rĩrĩ ndanyita ndarũma rĩa mbere rĩ, wĩ mwega mũndũ wa Ngai. Rĩu ũkarigwo kana ũkũrĩtwara mwena ũyũ kana ũkũrĩcokia mwena ũyũ kana nĩ ũrĩtue. Na twĩrĩtwo tũtuĩke marũa mega megwĩka atĩa? Rĩu ũcio nake nyona TV-inĩ ndariguaga kiugo, aririkanaga ibabaĩ mwena ũyũ na rĩrĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Caitani nĩ arethera andũ a Ngai cira ũrĩa megũtuĩrwo naguo. Caitani nĩ ehĩtĩte na aragwetha ũtukũ na mũthenya nĩgetha agũtuĩre cira. Bwana asifiwe sana. Na ũrore maũndũ macio mothe nĩ ũkũmona marĩa ũtũnganaga namo ũgĩciria hihi ta wĩhithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Na mwanake ũcio wangorire hau ngĩrĩa matunda nĩ mwanake mũnyinyi. Niendaga tũhũrwo selfie nake ngĩma we ngĩrĩa mababaĩ. Selfie ndiumaga wega mũndũ akĩrĩa mababaĩ. Kĩandĩkie gwĩka atĩa? No na githĩ ndendaga gũikia Facebook-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ Caitani nĩ gwetha aretha cira ũrĩa ũngĩtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Kwĩ hĩndĩ Danieli etheirwo cira ũrĩa angĩtuĩrwo na nĩ wonekire. Na arĩa mamũtuagĩra magĩikara thĩ makiuga, ũyũ rĩ, tũngĩmwethera irabu-inĩ tũtingĩmuona, tũngĩmwethera ndaci-inĩ tũtingĩmuona, tũngĩmwethera mĩtugo-inĩ yothe mĩũru tũtikũmuona, no twamwethera wabici-inĩ ĩrĩa ĩ yake nĩ tũkũmũnyitũkia. Na tondũ wabici yake yarĩ ya mahoya, nĩkĩo athamaki acio a Persia na Media matuire watho atĩ thikũ 30 makorwo makĩhoya mũthamaki ũcio wetagwo mũthamaki Dario. Tondũ nĩ mamenyaga wega Danieli ndangĩhoya mũndũ wĩna mwĩrĩ. Caitani agetha cira wa mũndũ wa Ngai nĩgetha amũhake ndoro. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na cira wa Danieli githĩ ndwatuirwo? Tondũ nĩ anyitũkirio. Na mũthamaki agĩthiĩ akĩambarario mũno na akĩnenehio mũno. Akĩrwo mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Na gũkũ Kenya ya mũhuro andũ othe maroiga nowe. Kenya ya rũgongo andũ othe maroiga nowe, ũrotũra tene na tene. Ona nĩ harĩ ũndũ athuri a kĩama marahĩtũkirie. Ũhoywo thikũ 30. Ti ahoerwo, ahoywo e Ngai thikũ 30. Na mũndũ ũrĩa ũtegwĩtĩkĩra gũkũhoya mũthamaki witũ, watho nĩguo ũyũ, no gekĩrwo rũri rwa mũhũra no gacinĩrĩrwo. Ti ahoerwo, ahoywo e Ngai thikũ 30. Na mũndũ ũrĩa ũtegwĩtĩkĩra gũkũhoya mũthamaki witũ, watho nĩguo ũyũ, no gekĩrwo rũri rwa mũhũra no gacinĩrĩrwo. Maandĩko moigaga rĩrĩa Daudi onire thaĩri ya mũthamaki, na nĩoĩ watho wa Persia na Media wekĩrwo na wacinĩrĩrwo nĩ ũguo, akĩmenya bas, nĩ ndanyitũkĩrio wĩtĩkio-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. To Caitani nĩ gũgũcaria aragũcaria nĩgetha aconorithie ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Caitani nĩ gũgũcaria aragũcaria mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ambĩke cira wa andũ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, megũtuĩrwo atĩa, mekuorotwo atĩa, mekwagithio hinya atĩa. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ hĩndĩ tũkũnyitĩkana. Roho wa Ngai arotũhitha, hinya wa Ngai ũrotũhitha. Cira wa nyũmba ya Ngai kwambĩrĩria nĩ ũkwambĩrĩria na maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwambĩrĩria na maũndũ kĩ? Na ndũkariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na oho tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na tũranyitanĩra kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, naguo ũngĩambĩrĩria o kũrĩ ithuĩ-rĩ, kaĩ arĩa maremete ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai makĩrigĩrĩria na ituĩro rĩhana atĩa? Ithuĩ tũgĩtuĩrwo-rĩ, andũ arĩa marĩ ũrogo-inĩ na ũragũri-inĩ-rĩ, ituĩro rĩao rĩngĩkorwo rĩhana atĩa? Ithuĩ cira witũ ũngĩoneka mahĩtia-rĩ, Kana tũngĩambĩkwo ing'ang'a-inĩ na mahĩtia monekane rĩ, andũ arĩa matoĩ ũhoro ũyũ mwega na arĩa maremete rĩ, kaĩ ituĩro rĩao rĩngĩgĩkorwo rĩkĩhana atĩa hihi? Bwana asifiwe sana. Arĩa maremete ũhoro mwega wa Ngai magĩtuĩrwo ituĩro rĩao, arĩa marĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai, arĩa marĩ nja ya ũhoro wa Ngai, ũhoro wao nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũtikiuge ameni na hinya. Ta wĩrore mahĩtia-inĩ marĩa ũngĩethwo namo. Ta rĩu kwanyu rĩ, mĩgũnda ĩkĩgaywo gũkĩũĩkaine we wĩ mũkoroku kana we wĩ mwĩnyihia o ũrĩa kwerwo nĩ ũiganagĩ nĩ ũiganagĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe baba witũ e muoyo endire kũgaya mũgũnda tondũ ihĩĩ cia maitũ no ihĩĩ cia maitũ e mũrwaru. Ngĩmwĩra tiga kwĩnogia mũno na kũgaya mũgũnda, ithuĩ tũtikorete we na baba witũ mũnyinyi na baba mũkũrũ makĩrũĩra mũgũnda. Orota ng'ania korwo hana to gwitũ ti kũgaywo nĩ kuorotwo tondũ nĩ ũrĩa wa gũkinya na makinya. Mwathani arogocwo. Ng'ania oime thutha, ũcio ũngĩ oime thutha, na ũhoro ũcio ũkĩhĩnga baba witũ mũno. Akĩnjĩra ta thiĩ wĩte thoguo mũnyinyi, ona my brothers acio angĩ matiũĩ. Akĩnjĩra twaria na mũthuri ũyũ na gĩthirĩ, anjĩtaga brother tondũ ndwĩtwo brother yake, twaria na mũrũ wa maitũ haha, na niĩ tondũ ndĩ mũrwaru na ndarũthĩrĩria nĩ nyonaga mũthuri ũyũ mũrũ wa maitũ nĩ tamenyaga rĩrĩa ngathiĩ. Ngai wake ndangĩkorwo amũhithĩte ndundu mũno. Ndamwĩra ngae mũgũnda arega. Anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nawe rĩ, na ithe mũkũrũ na ithe ũcio ũngĩ wa gatagatĩ-inĩ rĩ, matiakorire tũkĩrũĩra mũgũnda. Ũguo rĩ, onao matikarũĩra gĩthaka. Na ngĩmwĩra baba haha hatirĩ mũgũnda wa kũrũĩra, niĩ kwanja ndũkandare haha. Arĩa angĩ maroiga mathurĩrwo kũrĩa kwega, ngĩmwĩra niĩ ndarũthĩrĩria baba rĩ, ndũkandare mũgũnda wa Gathanje. Ona wahe nĩ ngoya tondũ nĩ igai rĩa mũthee, no ndikawenda na ndigatũra gũkũ. Nĩ wega kwĩrathagĩra maũndũ mega, kana tiguo? No korwo ndwĩrathagĩra wambĩrĩria kwĩrathĩra mũthenya ũrĩkũ? Na ngĩmwĩra andũ aya ũroiga magaĩrwo mũgũnda rĩ, nĩ njũĩ one day one time no ngamateithia. Baba mũnyinyi akĩandĩka maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa my father ahũthĩrire, ndũngĩtuĩrwo cira na ũtungata waku, ndũngĩtuĩrwo cira mũgũnda-inĩ ũyũ, ndũngĩtuĩrwo cira tondũ watua cira na kĩhoto. Na nĩma gũtirĩ mbara cioimire kana rũgano ruoimire ona rĩrĩa akĩhurũkire. Bwana asifiwe sana. Na akĩhurũka kamũgũnda kau ona gakĩgaywo, ona baba mũnyinyi onake ndarĩ ho, no mĩario yarĩ rĩera-inĩ. Nĩ ũtuagĩrwo cira kwanyu mĩciĩ, no wĩ mũkristiano, tua cira na kĩhoto na ũrũgame na kĩhoto, ũrũgamĩrĩre Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. To Saitani nĩ aretha ũndũ wa gũkũhaka ndoro, Saitani nĩ aretha ũndũ ũgũcirithĩrio, Saitani nĩ aretha akũringithanie na andũ aya maremete wega wa Ngai. No ithuĩ nĩ tũkũrega na nĩ tũkũrũgama tuge kiugo kĩa Ngai na wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Ũnene wa Ngai witũ, mũtiuge nĩ ũtũiganĩte. Ũnene wa Ngai witũ, ũthingu wa Ngai witũ, kĩhoto kĩa Ngai witũ. Danieli ona ageria gwetherwo cira, hinya wa Ngai na wĩtĩkio wake nĩ wamũiganĩte. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, matuĩro ma cira mũwĩro rĩhana atĩa? Andũ arĩa maremete ũhoro ũyũ mwega wa Ngai rĩ, angĩkorwo andũ a nyũmba ya Ngai nĩ matuĩrĩirwo cira ũũ rĩ, Ĩ nao arĩa makĩregete ũhoro ũyũ megũtuĩrwo cira ũhana atĩa? Megũtuĩrwo ũhoro ũtariĩ atĩa? Ngai nĩ atũteithie ona rĩu tũrĩ mahoya-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũtuĩrĩirwo cira. Ona tokorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ĩ mahoya maya mena kĩ mokirwo ũguo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona tokorwo ndũretĩkio biũ na ũgaikio tugo tũnini tũnini tũnini. Bwana asifiwe sana. Tondũ cira wa wĩra wa Ngai nĩ gwethererwo ũrethere. Cira wa wĩra wa Ngai nĩ gwethererwo ũrethererwo. Mwathani arogocwo. No waku ndũkuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Witũ ndũkuoneka na wa kĩgongona ndũkuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtuo mũtirĩrĩri bũrũri ti kuga atĩ nĩ wahotana. Nĩ kĩambĩrĩria kĩamba na nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhotane. O hau mbara yambĩrĩria noho hotani wĩkaga atĩa? Wambagĩrĩria. O hau kĩhoto kĩambagĩrĩria, ũkĩrũgama na kĩhoto noho cira wa igenyo wambagĩrĩria. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, na ningĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũthingu ekũhonoka na hinya-rĩ, tera ũcio mũriganĩtie, ĩ we wahonokire na hinya? Eh? He hĩndĩ ĩmwe ngiraga ngeciria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ mathagĩrĩrio kũhonoka na hinya. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu haha hangiumĩra mũndũ na mũcinga na haha ũkũhothete kĩbaũ akuonererie mũcinga, ndingĩmenya kũrĩa ngirie ku. Bwana asifiwe sana. Hangiumĩra mũndũ na mũcinga akuonererie mũcinga ona ũtarĩ mũhonoku, akwĩre ndĩrenda ũhonoke kĩa hinya kana ngũrathe, ũngĩruta ũira na ũthome verse igĩrĩ cia Bible na ndũrĩ wakua mbai, tondũ andũ nĩ metĩkĩtie maũndũ ma kũhũthĩra ũhinya mũno. Ĩtĩkĩra kũhũthĩrĩrwo kĩhoto gĩa itua rĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũthingu ekũhonoka na hinya-rĩ, kaĩ ũrĩa ũreganĩte na Ngai na ũrĩa mwĩhia magakĩona atĩa? Tigai kũringĩrĩrio wĩra wa Ngai mũũrute na hinya. Mũrĩ atũmwo a Mwathani, mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, ona mũtũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Hinya wa gũtorania reke ũkorwo harĩ we umaga maru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Hinya waku wa gũtorania reke ũkorwo umaga kĩ? Maru-inĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ hinya wa mũkristiano ũngĩoneka tiga maru-inĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũthaithi Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũhoi Ngai, no ndũgetĩkĩre kũhũthĩrĩrwo hinya ũngĩ. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra hinya ũtiganĩte na hinya wa thĩ nĩgetha ũtũrie kĩrĩra kĩa wega wa Ngai. Reke hinya waku na ũtorania waku ũkorwo umaga hitho-inĩ ya maru. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ harĩ harĩa ũhoyagĩra gwaku mũciĩ. Nĩ harĩ harĩa ũhoyagĩra gwaku mũciĩ. Na rĩngĩ ona nĩ ũiguaga ũndũ mũhiũ ona wĩ barabara ũgateng'era nĩgetha ũthiĩ harĩa ũhoyagĩra na harĩa wĩtanagĩra, tondũ nĩho hinya waku ũrĩ. Handũ hothe wamũrĩte ha gũthaithĩra Ngai na ha kũhoera Ngai, nĩ ũkoragwo ũtũmĩirwo araika a gũgũikaria, nĩ ũkoragwo ũtũmĩirwo araika a kũhaikaria. Handũ hothe wĩotheretie, menya hena hinya wa gũkũhonokia na wa gũkũhotanĩra ũgwati-inĩ o wothe. Ta rĩu niĩ mbara ĩngĩritũha mũno, nĩ njũkaga gũkũ ona ũtukũ, no rĩngĩ ona mũtingĩkĩmenya. Na ndibataraga maũndũ maingĩ. Njũkaga ngoiga hingũrĩrwo mũrango ũrĩa, Ona kwĩ hĩndĩ ingĩũka mũthenya ngera andũ ndirenda andũ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngagĩa na ihoya o rĩa ndagĩka 3, ngagĩa na ihoya o rĩa ndagĩka 5, ngagĩa na ihoya rĩa ndagĩka 10, na nĩ direct to the point. Nĩ ndeng'erete nĩ tondũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna, na gũkũ niĩ nĩkuo ndehaga mabataro, ndoka gũkwĩra ũna nona nona we Ngai wakwa, tondũ hinya wakwa ti wa kũbocwo, nĩ wa kwĩmathĩra. Ta menyerera hinya waku wa kwĩyethera. Nũ kũrĩagĩra agagwĩkĩrĩra irio nda? Nduge wega. Nũ kũnyuagĩra gatubia? O ũguo wĩrĩagĩra no kenyuĩra, nĩgetha ũgĩe na hinya wa kũhota kumagara. Ta wĩgĩre na hinya wa kwĩmathagĩria Ngai mũthenya na ũtukũ. Na ũgĩe na gĩikaro gĩaku kĩrĩa ũgũtheria na kĩrĩa ũkwamũra, atĩ rĩrĩa rũgendo rwaritũha no ũteng'ere hau ũkara kamũrengeti karĩa waraga, na wara kamũrengeti kau waraga weta na ũgetĩkia, ũcio nĩguo hinya. No ti kwĩrwo nĩ andũ turiai maru kuma haha bara, mũturie maru kuma harĩa bara ũguo atĩ mũke mũhoete kũhoithio kĩa hinya. Nĩ tũregete, nĩ tumĩte wana-inĩ ũcio. Ona inyuĩ mũtirĩ haha nĩ tondũ wa hinya, mwĩ haha nĩ tondũ wa hinya wanyu wa kwĩyende. Ta rĩu ũngĩtĩra nũ ũngĩkũria, arabu ona gũtirĩ register, no nĩ ũraigua hinya ũrĩa ndĩrenda kũhũthĩra rĩ nĩ hinya wakwa, hinya wa kũhonokia bũrũri witũ, hinya wa kũhonokia kĩgongona kĩa Ngai, hinya wa gũtirĩrĩra ndungata cia Ngai. Ũcio nĩ hinya waku, na hinya ũcio nĩ mwega mũno ũkĩũhũthĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kahinda karĩa kagĩrĩire, na kahinda karĩa mũrĩkanĩire na Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũratwarana. Toiga atĩrĩrĩ, Ngai ndeithia kũhũthĩra hinya ũrĩa wĩ wakwa, na ũhe hinya na ũhoti na roho wa ũũgĩ, hote kũmenya ũrĩa ngũhũthĩra hinya ũyũ wakwa. He hĩndĩ ĩmwe ndetirwo thaa 5 cia ũtukũ nĩ mũthuri waikaraga haha Kĩamũmbi, na agĩũka na bamĩrĩ yake mateng'erete ihenya rĩarĩ inene. Ngiuma o nyũmba ngĩũka ngĩthikĩrĩria mathĩna marĩa mena bamĩrĩ ĩyo, ngĩmwĩra Ngai nĩ egũkũhotanĩra, tondũ wa mbere worĩra harĩa hinya waku ũrĩ. No ĩno nĩyo ndigano itũ nawe. Akĩnjũria atĩ what? Nĩendete kwaria gĩthũngũ. What? What are you talking about? My bishop? This is very serious. Ngĩmwĩra ũyũ nĩguo mũico witũ nawe. Hinga no hakũrege. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ariũ na arĩ ithe witũ ta kũregwo nĩ kĩgongona, na nĩho hinya waku ũrĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Thaithaga Ngai mũthenya na ũtukũ, wĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩtĩkĩrĩke hinya-inĩ ũcio waku, ũrutithie wĩra ũtekũbocwo nĩgetha ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtekũringĩrĩ. Na ningĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũthingu ekũhonoka na hinya-rĩ, kaĩ ũrĩa ũreganĩte na Ngai na ũrĩa mwĩhia magakĩona atĩa? Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩ mamũtigagĩre mĩoyo yao, arĩ we mũũmbi ũrĩa wa kwĩhokeka, na maikare magĩkaga maũndũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere raini ĩyo ya 19 na ũmenyite wega nĩgetha tũrĩkie 1 Peter chapter 4. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na mwena-inĩ witũ wa online. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai na ũrĩa Ngai ũkĩnyarirĩka nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tũratwarana andũ a Ngai, ũkĩnyarirĩka kana wĩ kĩgeranio-inĩ o gĩothe nĩ tondũ wa Ngai, ingĩmenya igerio rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo nĩ rĩa Ngai, ndiguaga thĩna niĩ gũka ona kũrĩhotha kĩgongona-inĩ. Nĩ ndaingĩra igerio-inĩ Mwathani, no kĩgeranio gĩkĩ ndaingĩra thĩinĩ wakĩo nĩ gĩaku. Tondũ ũguo andũ mareciria tiguo, ũguo andũ maroiga tiguo, nĩwe ndoka gũtigĩra. Ndahũthĩra hinya wakwa na meciria makwa kũrehe ruo rwakwa harĩa rwagĩrĩ. Onawe hũthagĩra hinya waku, ũhoti waku kũrehage ruo rwaku harĩa rwagĩrĩ. Na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩ mamũtigagĩre mĩoyo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndingĩhota kwĩrangĩra niĩ, onawe ndũngĩhota kwĩrangĩra, no nĩ njũkĩte haha na ngera Ngai atĩ Mwathani, muoyo wa gatutura gaka rĩ wĩ moko-inĩ. Bwana asifiwe. Katiguo twathomire Sunday. Ona wĩĩte na rĩtwa rĩaku thaa ici uge Mwathani, muoyo wakwa niĩ ng'ania rĩ, muoyo wakwa niĩ gĩthirĩ rĩ, nĩwe ndatige no geka atĩa? No gethiĩra. Ngwĩre mahoya marĩa matakinyaga nĩ marĩkũ? Nĩ mahoya matarĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio. Na he mahoya meho tũrĩtiga kũhoya. Nĩ tũkũingĩra session-inĩ ya gũthomithia andũ ũhoro wa mahoya, nĩgetha tũtoranagĩrio mbara na njĩra nditũ mũno, nĩgetha tũtoranagĩrio na indo citũ iria ciohetwo ikohoka through kũmenya kũhoya na kũmenya hinya waku he harĩa ũraũha. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩ mamũtigagĩre mĩoyo yao, arĩ we mũũmbi ũrĩa wa kwĩhokeka, na maikare magĩkaga maũndũ. Wona watigĩra Ngai muoyo waku rĩ, ndũgathiĩ na mbere na gwĩka ũru. Wona watigĩra Ngai muoyo waku rĩ, ndũgathiĩ na mbere na gwĩthahia. Watigĩra Ngai muoyo waku, thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ. Ihoya rĩu wahoya na watigĩra Ngai kĩgongona-inĩ, wĩ mũtũmwo wa Mwathani, wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, wĩ mũtirĩrĩri bũrũri, weka maũndũ mega na wehokeka, Ngai nĩekuma ciugo cia mũndũ wake thu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Ngai nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha. Matua maya nĩgetha Ngai amoime thutha, onawe ũmatindĩkaga na wega mũtheri, ũmatindĩkaga na mathaithana matheri, ũmatindĩkaga na kwĩhoka Ngai gũtheri. No ti ũtigĩre Ngai cira waku kĩgongona-inĩ, ũcoke ũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue, no geke maũndũ mataragocithia Ngai. Mbara no irĩkũhota. Ĩ nĩ tũratwarana, tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa Ngai witũ endete ũgerere thĩinĩ waguo nĩ akuonagia njĩra ya kumĩra. Na nĩ Ngai atũingĩragia magerio-inĩ nĩkĩ? Ta rekei ndĩmũhe rũgano rũmwe rwakwa. Niĩ ingĩrĩa hũne rũcinĩ, lanji na hwaĩ-inĩ, na ndĩhumbe wega na njĩkĩre thuti ya goro ĩkabangũ haha, thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio, hane ta ndĩrariganĩrwo nĩ Ngai, bas ũcio thĩna. Ngai agĩgũcokia raini, gĩthirĩ nĩ ũrarĩa mũno, gĩthirĩ nĩ ũranyua mũno, nĩ ũrehumba mũno, coka ũkaigua kamũhũa o hau, oi ũkariganĩrwo Mwathani rĩu ningĩ ta ĩrĩa ũkamĩroria nako. Kaingĩ nĩ tũteng'eragio nĩ Ngai nĩgetha hinya witũ tũtikae kũũroria na nja, nĩgetha hinya witũ tũwerekerie kĩgongona-inĩ. Ndaheana example nani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nĩgetha hinya witũ tũtikaũrorie kũndũ kũngĩ, Ngai akareka ũteng'erio, Ngai akareka ũhutio, nĩgetha ũtũre maru-inĩ na ũtũre ũroretie hinya waku harĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na matua ma mũndũ agĩtua kũhoya, ta rĩu tarekei ndĩmwĩre, korwo nĩ kwega ũira wa ma tũngĩrĩ biacara-inĩ, no rĩu ti kwe. Arabu onawe nĩ ũretigĩra ndũkae gũkorwo wĩ gathuathua. Mwathani arogocwo. Ũguo no nginya oho na ũrege na kũgũrũ gwaku, magũrũ maku me. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya tũthaithe. Woi mwathani ũteithie, niĩ ngwenda gũikara thĩ na magũrũ makwa mo. Niĩ mwathani ndikwenda gũikara ndĩ gathuathua. Niĩ roho wa wonje mwathani nĩ ndaũre, na roho ũyũ wa wonje mwathani ũrekereirio bũrũri-inĩ witũ, tũgokĩra. Bwana asifiwe sana. Tũgateng'erio, tũgateng'era, no na ithuĩ tũkonekana atĩ hinya-inĩ witũ nĩ twaũroria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atũmwo nĩ magereire ruo-inĩ rũingĩ na nĩ makuire ikuũ cia ruo mũno, nĩ makuire na makĩgerera thĩna-inĩ mũingĩ mũno, no ciarĩ ciĩranĩro cia Jesu Kristo atĩ nĩ muona gĩkombe gĩkĩ ndanyuĩra no kĩo, mũtiuge na hinya, no kĩo. Paulo akĩrũgama akiuga andũ arĩa mamũgĩtagĩra hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. Nĩ harĩ ũndũ ũhoyaga Ngai, ũtugi kana ũhoti ũrĩa Ngai ahete na hinya ũrĩa Ngai ahete wa ũtungata. No nyende andũ aya magĩtungata matungate marĩhĩirwo thogora wa gũthikĩrwo ithukĩ, matungate marĩhĩirwo thogora wa gũthikĩrwo marima, matungate marĩhĩirwo thogora, Bwana asifiwe sana, wa gũteng'erio gũtarĩ kĩrĩa mũndũ arateng'ere, no na ihoya rĩu riki ti rĩiganu. Nĩgetha nawe ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, ũmenye nĩ kĩgeranio gĩtagoka ta kĩrĩa niĩ ngereire thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe ũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ ũkoiga Ngai, tondũ nĩ twathikĩrwo marima na nĩ twehererio ithukĩ ũtungata-inĩ, kĩgeranio kĩrĩa ũrĩheana Ngai ũrĩndeithia gũtoria, kĩgeranio kĩrĩa Ngai ũrĩrekereria ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai ũkahotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũgeka atĩa? Ũkonekana. Kiugo kĩa Ngai ngĩcokera raini ya 19 nĩgetha ndĩkie, nĩgetha mũthenya ũrĩa ũngĩ tũkaingĩra Petero wa mbere 5. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga, Bwana asifiwe sana, mũndũ wothe ũnyarirĩkaga nĩ kiugo kĩa Ngai, mũndũ wothe ũnyarirĩkaga nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ mwega. Ta rĩu aingĩ anyu matigĩte itanda ciao njega, aingĩ anyu matigĩte mĩciĩ yao mĩega, aingĩ anyu matigĩte maĩ mahehu me birinji, matigĩte maũndũ manene. Ũranyarirĩka kũringana na ũrĩa Ngai endete, wĩna mũcara. Mũndũ wothe ũranyarirĩka kũringana na ũrĩa Ngai endete ena mũcara. Nawe nĩkĩo muoyo waku rĩrĩa wateng'erio, Bwana asifiwe sana, woka ũkaũtiga kĩgongona-inĩ, ruo rũu ũkarũtiga kĩ, thĩna ũcio ũkaũtiga kĩ, ruo rũu ũkarũtiga kĩ, na hinya wa Ngai ũkoneka, wega wa Ngai ũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũnyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete, tegera Ngai ũyũ muoyo waku, tondũ nĩwe mũmbi ũrĩa wa kwĩhokeka. Na nĩ ũrĩ wamenya Ngai ũmũtigĩire thĩna waku ndaciaga na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ũke thĩna, ũhe thĩna waku ngũthekerere, na twarie haha na Reverend Joe, na ndĩmwĩre nĩ wona ũrĩa, ona tondũ ndũrona ĩkĩrĩte thuti ya brown, na ũrĩa ũrĩa hatirĩ wĩ ateng'eretio nĩ mũka ũrĩa ũrĩa akarora na kĩ, ndiaruta thiri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrona harĩa ũrĩa, ona tondũ ũrona e mwega ũguo, nderĩgĩte kũrĩa, nĩ niĩ ndamũhe mũtu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No thĩna ũcio ngĩwoya ũke ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ Ngai waigua na ndagakũruta nguo. Nĩ Ngai waigua na njaga ĩyo ndũkamĩona na mũndũ, kana ũmĩigue na mũndũ. Ruo rũu ndũkarũigua na mũndũ. Mwathani arogocwo. Rekei twĩrute kũrehage mabataro maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rekei twĩrute kũrehage ruo rwitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hana kũrĩkĩrĩria gwake nĩkuo oririo akĩonekana ta e mũrĩu. Na mũthuri ũcio nyonaga teciragia tathiaga kũthomera Hana, na nĩ ũrĩirwo tene mũno mũtumia, kaĩ gwaku kũraraga ndua riko. Bwana asifiwe sana. No agĩkorwo nake nĩ hĩndĩ akinya climax, wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai nĩ kũhũra stamp, akĩmwĩra ũrwekwo o ta ũrĩa ũrwekwo o ta ũrĩa, no akĩoneka onekaga ta kĩ ta mũrĩu, tondũ bata ũrĩa wĩ wake na hinya ũrĩa wĩ wake nĩ athiĩte kũũhanda harĩa. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩrute ta mũtũmwo wa Mwathani, ta mũtirĩrĩri bũrũri, ta ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na rĩtwa rĩu rĩngĩ Ngai egũtwĩhokera thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Haleluya. Wĩrute gũkinyithagia magũrũ maku kĩgongona-inĩ, wĩrute kũrehage hinya waku kĩgongona-inĩ. Na Ngai witũ, maandĩko maroiga nĩ wa kwĩhoke. Ngai ndangĩkũruta nguo, Ngai ndangĩonania wonje waku, Ngai ndangĩonania ũhũthũ waku, tondũ Ngai witũ nĩ wa kwĩhoke. Ĩ nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ta rora ũcio mũriganĩtie arĩa twĩ kanitha-inĩ ũmwe, niĩ ona mathĩna macio ndĩrakũheaga ndiĩkũheaga, tondũ nĩ ndamaiguire handũ hangĩ. Ndĩmarehage kĩgongona-inĩ tondũ Ngai wakwa nĩ wa kwĩhoke. Ona ũguo ndĩrakwĩraga ndirĩ na kamũtu, ndiĩkwĩraga, ndĩrĩraga Ngai ndirĩ na kamũ, no niĩ na Ngai wakwa tũrĩkaga atĩa? Tũrĩmenyaga. Ona ũguo ndĩrakwĩraga mwana wakwa ndarĩhĩirwo school fees, tondũ Ngai wakwa nĩ wa kwĩhokeka. Ta reke ngwĩre andũ nĩ marĩ thĩna. Mũndũ okire kũrĩ we na thiri, akwĩra atĩrĩrĩ, ta ngombera 10,000 ĩ, nĩ ngũgũcokeria thutha wa thikũ cigana ũna. Nĩ nyina wa mbũi wathiĩ hau kwĩ Benedita, Benedita tanengera ciringi 200, tondũ ona ũrona ngĩũka ndoka magũ. Nake Benedita akĩoya, Mwathani Ngai no ũteithagie nginya ona arĩa mokaga magũrũ, ũmahe indo cia wera. Ngai woka magũrũ, nyina wa mbũi, Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka, ndarĩ mũndũ ekũmenyithia. Arabu magũrũ macio makaninwo arthritis, ugai amen, makagĩa na hinya wa nga wera. Mũndũ nĩ ũrarĩire, tondũ Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka. Mũndũ no arie, no Ngai witũ ndangĩaria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He mũthuri ũmwe wa gwitũ wapurenjaga mbeca no ndarutaga. Nona andũ arĩa mapurenjaga mbeca mathiko-inĩ, arabu aragia na gĩstailo bani, nyandĩka ciringi 5,000, okorwo nĩ ithandũkũ rĩremete nĩ ngũkĩgũra. Akapurenji na aga onake akua, andũ mathira na thauti, nyandĩka ciringi 5,000, onakorwo nĩ ngari mũtarĩ nayo nĩ ngari. Ona gwitũ kwa baba witũ nĩ apurenjete, na ndĩroragĩra ibuku rĩu mana nĩ akuire, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gwĩtia, no ciana ciake ciĩ mũrĩmo na nĩ acirika akwa, ũguo nĩ mahothaga acio. Reke ũhoro ũcio ũkinye ha, no nĩ ndĩmeraga na baba korwo tũrĩ a mwena ũrĩa tũngĩmera na he gathirĩ gacũ, he gathirĩ ka baba wanyu, tondũ nĩ apurenjete mathiko ma baba witũ. Ona mũthĩ ũyũ ndarĩ aruta, na nĩ agĩkuire, rĩu akarutĩra kũ? Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ nĩ merĩhanĩ nĩ merĩhanĩirie. Ona irima nĩ andũ mahereirwo mbeca kwenja, tondũ athiaga akoiga ona ngimere anake makarĩa nĩ ngaruta. Na tondũ akoretwo ritaya kuma Nairobi, rĩu andũ nĩ mamwĩtĩkagia gĩcagi tena mbe, no agĩũka gĩcagi, Mwathani arogocwo, arĩrĩire tũbeca twa ritaya tuothe kũ. Ngai akũrathime. Tũbeca tuothe twarĩtwo tũgathi aikaraga gatige kuo kũrĩa aikaraga, tondũ we nĩ njũĩ nyina wa ũrĩa no ũrakĩnjĩrorera kĩnyona kana wĩ mĩtambo-inĩ ya YouTube. Bwana asifiwe sana. Nĩ bathainĩ wanyu nĩguo atwĩkaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu onake ahurũka, andũ othe mathire makĩ pledge, na gũtirĩ mathiko marĩ na thĩna ta ũcio. Ciĩranĩro ciaku nĩ ihinge harĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũtuĩke mũkristiano mwagĩrĩ. Na ũngĩona thĩna ũcio ndũkũũcĩa na mũndũ, ũkoũrehe kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka, ndegũkũruta nguo ciaku, ndegũkũruta njaga yaku, Ngai ndekuonania wonja waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie na nĩma nĩ ndarora ndona kuma rĩrĩa ndakũheire gathiri gakwa, ona noguo ngwatanĩro itũ nawe ya thiri, na nyonaga ta waririe. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ndigũcoka kwaria rĩu, kuma ũmũthĩ nĩ twahonoka, tũtigũcoka gwĩka atĩa? Tũrĩrehagĩra Ngai mabataro maitũ, tondũ we nĩwe wa kwĩhoke. Mwathani arogocwo. Na ona tiga tũkinyĩte haha kiugo gĩkĩ tũramenya tũrathoma na chapter kwa chapter, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia chapter 4, andũ mangiuga nĩ gũtemwo mareka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai waku nĩ Ngai wa kwĩhokeka, Ngai wakwa nĩ Ngai wa kwĩhokeka, ndarĩ hĩndĩ angĩnduta na nja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũmbi ũyũ wa kwĩhokeka nĩwe Ngai, mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩwe wa kwĩhokeka. Rekei twĩhoke Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai ũtegũcenjia na nĩ Ngai ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Ambararia guoko gwaku kuorio uge, Ngai nĩ ndetĩkia wĩ wa kwĩhokeka, we nĩwe ndĩrĩrehagĩra mabataro makwa. Ndanacĩa na andũ thiri ciakwa, ngaigua nĩ ciaririo, no tondũ we wĩ wa kwĩhokeka, nĩ ngũikara ngĩkaga maũndũ mega, na niĩ ndĩrĩũkaga kĩgongona-inĩ gũkwĩra ũrĩa mbatarĩte, nawe ũkoima kiugo gĩakwa thutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndetĩkia Ngai wa kwĩhokeka, Ngai ũtekũnduta na nja ta ũrĩa ndanarutwo na nja nĩ ahunjia, ta ũrĩa ndanarutwo na nja nĩ arata. We Ngai wa kwĩhokeka nĩwe ndehoka, na nĩwe ngũtũũra ndĩhokekete wĩra-inĩ waku. Na tondũ nĩ ũnduĩte mũtirĩrĩri bũrũri, ngũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri mwĩhokeku, ũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, na ũhotithie Jehova gwĩkaga o maũndũ marĩa mega, nĩgetha mũgambo wakwa ndawaria kĩgongona-inĩ, Ngai ũkauma thutha, tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩkie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ gĩkeno. Nĩ ndakũgoca Ngai wa igũrũ. Ndaigua niĩ nĩ niĩ Mũkristiano ũrĩa wa ma, na niĩ no niĩ Ngai ũrĩa nĩ niĩ wĩtĩte we Ngai wa igũrũ, na niĩ no niĩ mũndũ ũrĩa Ngai wĩtĩte, na no niĩ ngũkwĩhoka tondũ we wĩ wa kwĩhokeka. Nĩ ngũikara ngĩkaga maũndũ mega, nĩ ngũikara ngĩtĩithagia rĩtwa rĩaku, nĩ ngũikara ngĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ ti itherũ we nĩwe Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, twaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo itũ yothe, twaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, twaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ona twaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya YouTube. Jehova Jire, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩhokeka gũkũ. Nĩ tũkwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, tũtekwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtekwĩhoka andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩhoka, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgwĩtĩkia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rathima arĩa othe marĩ tũtarũ-inĩ tũrĩa tũrĩ thĩinĩ watuo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuĩ tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtugi waku kĩũmbe. Tũkĩte gũkũ na o ũndũ nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa ikuũ iria irĩ kuo. Nĩ tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa wonje ũrĩa ũrekereirio, ũrĩa tũtũrĩte tũreganĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera maũndũ maya, nĩwe twehokera ruo rũrũ, nĩwe twehokera wonje ũyũ, ũyũ ũtangathĩtwo hadharani, nĩwe twehokera. Jehova tũiguĩrĩre tha, na tondũ wĩ wa kwĩhokeka, twehokera maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, bũrũri ũyũ twaũiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ũthamaki ũrĩa wĩkuo twaũiga moko-inĩ maku, ũtongoria ũrĩa wĩkuo twaũiga moko-inĩ maku, hinya ũrĩa wĩkuo na ũhinya ũrĩa ũrahũthĩrwo wothe twaũiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rekereria ũhoti kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩohore kĩrĩa kĩohetwo. Rekereria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wega waku wonekane bũrũri-inĩ witũ. Rekereria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtorania wa mbara iria irĩ kuo ũtũtoranĩrie we Jehova. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Bũrũri ũyũ nĩ tũreganĩte na roho wa wonje. Bũrũri ũyũ nĩ tũreganĩte na roho wa ikuũ. Bũrũri ũyũ nĩ tũreganĩte na roho wothe wa ũitangi wa thakame. Bũrũri ũyũ nĩ tũreganĩte na roho wa ũici. Nĩ tũreganĩte na ũhoi wothe wa mĩhianano. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgĩũkĩrĩra ngai ciothe cia Baali. Mahinya mothe marahũthĩka mawabici-inĩ. Ũthamaki wothe ũrahũthĩka mawabici-inĩ ũtarĩ wa Ngai wa igũrũ. Nĩ twaũkĩrĩra na twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutĩtwo nĩ moko mothe maiti thakame. Nĩ twaregana na magongona maya, nĩ twaregana na magongona maya, nĩ twaregana na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũguũragĩrio tũkenge ũkahithwo imenyi na njũhĩga, nĩguo twambararia na moko maitũ, nĩguo twoiga nĩguo thamaki ũrĩa tũkũinamĩrĩra, nĩguo thamaki ũrĩa tũgwĩtĩkia, nĩguo thamaki ũrĩa tũkwambararia. Ũthamaki wa ndamathia nĩ tũũkararĩtie, ũthamaki wa Caitani nĩ tũũkararĩtie, ũthamaki wa ũragani nĩ tũũkararĩtie, ũthamaki wa iti thakame nĩ tũũkararĩtie, ũthamaki wa hoi mĩhianano nĩ tũũkararĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩte kinyume na moko mothe ma iti thakame. Jehova, kiugo gĩaku kĩratwarĩirie thĩinĩ wa Thaburi 71. We nĩwe ũngĩhota kwĩyũrĩria mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we Ngai mwĩhokeku mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũgĩte na kĩeha nĩ tondũ wa anake aitũ, nĩ tũgĩte na kĩeha nĩ tondũ wa airĩtu aitũ, nĩ tũgĩte na kĩeha nĩ tondũ wa ikuũ iria irĩ kuo. No nĩ njĩtĩkĩtie Ngai we ndũraganaga, we Ngai ndũraganaga. Korwo warĩ mũragani ũngĩoragire Caitani aikarĩra gĩtĩ gĩaku, no ndwamũragire, wamũharũrũkirie irima rĩtarĩ gĩturi. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra. We ndũraganaga, we tiwe ũroraga anake, we tiwe ũroraga airĩtu, we tiwe ũroraga marigithathi, we tiwe ũrekereirie hinya wa kũũraga na moko-inĩ ma thamaki a thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo mũno. We mũrĩithi ũrĩ tha, nĩwe twehokera bũrũri ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera Ngai, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twakũgoca mũno mũtheru wa theru, twakũgoca mũno mwene thayũ, twakũgoca mũno mwene riri. Wĩ ũtũũraga wĩ mwĩhokeku, wĩhokeke bũrũri-inĩ ũyũ. Wĩ ũtũũraga wĩrirĩirie twĩke maũndũ mega tũkaremwo, tũhotithie gwĩka maũndũ mega tũkũgocithie. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no nĩ ĩtũũrĩte gĩko-inĩ, nĩ ĩtũũrĩte waganu-inĩ, ndĩikarĩte ta hekarũ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria. Twĩrirĩirie gũtherio nĩ thakame ĩno ya gatũrũme, twĩrirĩirie gũtherio nĩ thakame ĩno yatukanire na tĩri ũrĩa watũmbire kũrĩa Gorogotha, wĩhia wothe ũgĩthira. Na nĩkĩo wanengerirwo cabi irima-inĩ rĩa nduma, nĩgetha ũtũhingũrĩre. Ũmbi wa Ngai ũkĩhingũrĩrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa mwene thayũ, nĩ twagũtĩĩa mwene riri. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi aya tũrĩ kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ online, na othe ndamaneana moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mahoya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Jehova, ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria twakaya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ona tũngĩtondoira mbere yaku, twage kũgĩa na mĩario mĩerekereru, ndũkarore wonje witũ na ũhũthũ witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩnyihĩria, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkarore ũhũthũ witũ, ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, no nĩ tũreganĩte na ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ, nĩ tũreganĩte na maithori marĩa mararĩrwo ũtukũ na mũthenya. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio. We mwene thayũ, we mwene riri, we mwene kwĩhokeka, we mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwakia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, tũtikũhoya mĩhianano kĩgongona-inĩ, tũkwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ona raini-inĩ ya YouTube ndaria kĩrathimo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aya tũgomanĩte njatha-inĩ, me guoko-inĩ gwaku Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũgũkinyia hau tabarĩra itũ ya rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩgetha njokie ũhoro kũrĩ bwana wa njohi, nĩ wega ndĩmũririkanie no tũrathiĩ na mbere na mahoya na tũrĩ o ũtungata-inĩ ũcio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na tũkoragwo gũkũ kuma Monday nginya Friday, kuma thaa 10 nginya thinacera, kũrĩ arĩa matindaga kuma rũcinĩ, kũrĩ arĩa mararaga nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ, tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩhoya kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na ũrĩa ũngĩ wothe Roho wa Ngai egũtũteithia. Oho no tũgakorwo na mahoya ma kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ mweri 1 wa kanana, na tũgakorwo o gũkũ njatha-inĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana wa njohi, ngũcokia ũhoro mwena waku, na itanacokia ũhoro mwena waku ndĩna atungatĩri ndĩ nao, ngwenda mageithanie o ndagĩka 1 tu, na mũndũ eĩte rĩtwa rĩake, tondũ nĩ wega kũ-recognize maguta ma Ngai. Bwana wa njohi, arĩa makĩnyitagĩrĩra rĩrĩa itarĩ kuo, ona ingĩtĩra rĩmwe nĩ ndĩtĩra rĩmwe Jambo Radio, nyone kana wa njohi nĩ ũkarenga mĩtambo tondũ gũtirĩ mũhunjia. Pastor Lucy e haha, Pastor Wainaina e haha, Reverend Jue haha, Lucy Matheri e haha. Acio othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩtungata na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhunjia, no tondũ for now nĩ niĩ ngĩhetwo kanya Kenya bendige kũgaya wĩra tondũ nĩ ũgwati. Pastor Lucy, gĩũke wĩke kanitha ũguo na Ngai agĩkũrathime. Mumane thutha na Wainaina, Pastor Wainaina, Reverend Joe, na ũke ũrũgame haha ũguo na ũrore kamera na ũhingĩre Gĩkũyũ rĩu tũmenye twĩ Amerika. Ndĩmũigaga maica ma igũrũ mũno andũ aya. Ũkawaria na ĩno tondũ ĩno ngĩciria nĩyo ĩkĩrĩ connected wega. Ũgeithie kanitha. Haleluya. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngakena nĩ tondũ wanyu gũtũnyitĩrĩra ona kũheana kanya gaka nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhunje thĩ yothe. Ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai amũrathime mũno. Ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ njiguĩrĩirwo tha ngaheo kanya kau, ngoragwo ndĩ in charge wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Haleluya. Ngetwo Pastor Wainaina, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio na kũhe kĩheo kĩa muoyo. Ngacokia ngatho nĩ tondũ twerirwo tũhunjie thĩ yothe, na rĩu nĩ ndĩraigua nĩ tũraiguĩkana through Jambo Radio kũrĩa Amerika. Ũndũ ũcio ngagathĩra Ngai nĩ tondũ ndionaga ta ingĩkinya hau. Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake, na Ngai atũharĩrie nĩ tondũ wa gũgatũhe muoyo wa tene na tene. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tagwo Reverend Joe na ndungataga na kanitha wa Theophilus ndĩ itũũra rĩa Ndumberi na Jesu nĩ Mwathani. Haleluya. Nĩ kũrĩ na programu ĩngĩ tũraharĩrĩria na ndirohoete Mr. Matheri rũtha kana Mrs. Matheri ya atumia aya akũrũ kwarĩria atumia aya ethĩ. Mũtumia ũyũ mũkũrũ wa Matheri ndũke ũkĩgeithia andũ tondũ nĩwe ũgũkorwo wĩ mwarimũ wa atumia aya ethĩ. Mũtikĩmũhũrĩre, nĩ program na ĩraheanirwo nĩ Salome manager witũ, aroiga nĩ gũgũkorwo nayo na tũrona nĩwe yagĩrĩire. Ndũgĩũke haha nĩgetha ũkĩre andũ we rĩu nĩwe ũrĩonekaga mũrata wa Ngai TV na Jambo Radio ũgĩtara atumia arĩa ethĩ. Kana gũtibatiĩ gũkorwo na kĩndũ ta kĩu? Na wahota gũtenderia na gĩthũngũ hanini nĩ ũndũ wa mũthũngũ ũcio wĩ mwena ũcio. Bwana asifiwe. My name is Lucy Matheri. I'm saved this afternoon and I'm thankful to God for this far he's brought us. Ũmũthĩ twĩ winter, koguo tũikarĩte kĩ winter, no nĩ tũracokeria Ngai ngatho na nĩ twamũtĩĩa mũno na nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda kau mwatũhe. Atumia akũrũ kũrĩ atumia. We thank God for that. Asante sana Bishop. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana wa njohi ngũkinyia hau na Ngai akũrathime nĩ gũkirĩrĩria ona gũkĩnyamũkĩrĩra andũ akwa thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai akũrathime Apostle wa njohi ũgĩtungata Ngai na ũkĩhunjia Ngai. God bless you. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Kĩmarakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70. Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai Momĩ Tuge kĩrathimo tũrĩ hamwe rora mũndũ ũcio mũriganĩtie na muoe microphone arĩa mena microphone nĩgetha recording ĩkorwo ĩ njega harĩa ũmwĩre Jehova arokũrathima. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ambarariai moko mwambararĩrie mĩtambo ya Jambo Radio mũmere Jambo Radio Network Limited. Jambo Radio Network Limited. Inyuothe o kũrĩa mũrĩ, Inyuothe o kũrĩa mũrĩ, arĩa matungataga kuo, arĩa matungataga kuo, na arĩa mahunjagia kuo, na arĩa mahunjagia na kuo, arĩa marũmbũyagia redio ĩno, na arĩa marũmbũyagia redio ĩno, na arĩa marutaga wĩra kuo, na arĩa marutaga wĩra kuo, Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mwarie kĩrathimo o rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio mũmere Jambo Radio Network Limited. Jambo Radio Network Limited. Arĩa othe marutaga wĩra kuo, arĩa othe marutaga wĩra kuo, na arĩa macapotaga redio ĩno, na arĩa macapotaga redio ĩno, na arĩa mahunjagia kuo, na arĩa mahunjagia kuo, tũraria kĩrathimo twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, tũraria kĩrathimo twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ. Itũũra rĩa Njatha-inĩ. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Twarie kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tũmere arata aitũ a Theophilus TV, arata aitũ a Theophilus na TV, Mũrata wa Ngai TV, na Mũrata wa Ngai TV, Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Arata aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, Arata aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, Thĩ yothe handũ yarũma. Thĩ yothe handũ yarũma. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na atũme mũgĩage na thayũ. Na atũme mũgĩage na thayũ. Ona wa njohi nĩ tondũ wa gũtũ acain, Jehova arokũrathima. Akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hau nĩho tũgũkinyia irathimo citũ bwana wa njohi. God bless you. Mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ, akĩũragwo na maiga. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu, na kuma Malindi gũthiĩ Baricho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana Asante sana. huku kwa Murata wa Guide Limited. Asante Karibuni sana. sana. Asante. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ matuĩro marĩa ũratũtuĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku no magũtũma tũkuhanĩrĩrie nawe mwathani, no magũtũma tũkwende mũno mwathani, no magũtũma twĩrirĩrie wĩkĩre ciugo njega mwathani cia gũgũthaitha na gũgũthathaiya kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ rũrũ mũthĩnjĩri mwega, tũgĩtana nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ mwathani, tũĩ Ngai nĩwe woigĩte maũndũ maya wega mwathani, na ciugo ciothe nowe ũgũcirekereria mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha tũkũhoe kũringana na kwenda gwaku mwathani. Twambararĩtie rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mwega, twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki wa thamaki, na ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku mũthamaki wa thayũ, kĩrĩa warekereria na ithuĩ tweyoera baba nĩ twakĩamũkĩra na ngatho, na twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho. Kũrĩa wahingũra kĩgongona kĩama nĩ twakwambararia mũno, ona mĩrango ĩrĩa wahinga nĩ twakwambararia mũno, mĩrimũ wahonania bũrũri witũ nĩ twakwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ wĩgocithagia na ũndũ wa kiugo gĩaku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga we wĩ Ngai witũ, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twaiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twaiga gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Twaiga wĩ mwĩhokeku Ngai, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũthingu Ngai, twaiga wĩ mũnene Ngai, twaiga nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko Mwathani. Tũratũgĩria rĩtwa rĩaku twĩ ngoro ĩmwe kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩmenya Baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we wĩ mũtheru no gũtũũra wĩ mũtheru, na ndwenda gĩko na ndwenda nduma Ngai. Gĩtũhotithagia ithaa na ndagĩka Mwathani gũkuhanagĩrĩria nawe kĩgongona kĩa ma, na nĩgetha thutha wa thutha kĩgongona kĩa ma twĩyonagĩre maciaro mũthamaki wa thamaki. Tũrakenera rĩtwa rĩaku tondũ ũkũria ũrĩa ũratũkũria Mwathani, ona tũkĩte nĩgetha tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ Mwathani. Tũrakora no ithuĩ ũraguna kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ũraguũrania ngoro citũ Mwathani, na ũgatũma tũkũmenye makĩria. Twakwambararia mũthĩnjĩri mwega, ona twagũcokeria ngatho Ngai. Twakwĩra Baba ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, twakarũru gaka kanini twĩ nyũmba-inĩ yaku. Mũthenya wa mweri wa cia ũmũthĩ Mwathani, mweri wa mũgwanja kĩgongona kĩa ma, twĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai. Theophilus Church mũthĩnjĩri mwega, twakwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrotegerwo matũ nĩwe mũthĩnjĩri mwega, tũronekanĩrwo nĩwe mũthĩnjĩri mwega. Mahoya marĩa tũrahoya ma bũrũri Mwathani, maroetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Mwathani. Ũguo nĩguo tũragũthaitha na tũgakũhoya. Na ũrĩa ũngĩ ũrĩendaga twĩke noguo tũgwĩka, tũneanĩte mĩoyo itũ na kũrĩ we Mwathani, tũcarendete mothe na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũtũhonerie bũrũri kĩgongona kĩa ma, nĩgetha mũcayo na mũkayo mũthĩnjĩri mwega ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri Ngai wa Ngai ciothe ũkinyio mũthia nĩwe kĩgongona kĩa ma. Na nĩ tũĩ thutha wa thutha Mwathani Ngai no ũgũtũma tũgĩe na nyĩmbo na ndũrũhĩ Mwathani cia gũkũgoca kĩgongona kĩa ma, tondũ rĩrĩa wahingia na wacokia mahoya Mwathani, kũgĩaga rwĩmbo rwerũ mũthĩnjĩri mwega rwa gũkũgoca na gũkwambararia na gũgũtũgĩria. Maya mothe no ũndũ wa rĩtwa rĩaku Mwathani, ũrogocwo mũno na ũroambarario Mwathani. Na ithuĩ kĩrathimo twĩgwatĩre twĩ mbere-inĩ yaku, twatĩĩa rĩtwa rĩaku inene Mwathani. Thengio na nĩ gũtũmaga kiugo gĩtwerũhagĩre o mũthenya Baba. Nĩ thengio Ngai nĩ harĩa ũratũkinyia Mwathani, ona mũthenya wa ũmũthĩ harĩa watwerekeria nĩ thengio. Nĩ tuona wĩhokeku waku Mwathani, twĩ thĩinĩ wa gĩtũngano gĩaku gĩkĩ kĩamũre. Nĩ twakuona mũthamaki wa thayũ, kwĩrutanĩria ti tũhũ kĩgongona. Nĩ tuona hinya waku Mwathani, nĩ tuona riri waku Mwathani, nĩ tuona njĩra njerũ Mwathani, ona nĩ tuona ũtheri waku Mwathani, na njĩra ya mwanya kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we wĩrutagĩra wĩra ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ, tũkiugaga wĩ mũtheru Ngai, tũkiugaga wĩ kĩhoti Ngai, tũkiugaga wĩ mwĩhokeku Ngai. Gĩtũteithie Baba witũ gũgũtũrĩra we wiki Ngai. Reke mĩhĩtwa ĩrĩa watũmire twĩhĩte twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku, atĩ tũtikainamĩrĩra mĩhianano. Reke mĩhĩtwa ĩno ĩtũre tene na tene. Ndũkanareke tũinamĩrĩre mĩhianano. Arĩa tũhunjagĩria ndũkanareke mainamĩrĩre mĩhianano. Ona ciana citũ ndũkanareke cinamĩrĩre mĩhianano. Atumia aitũ na athuri aitũ ndũkanareke mainamĩrĩre mĩhianano. Awa mũthingu we nowe Ngai ũrĩa wa ma, na nowe tũgũtũrĩra mũthamaki wa thayũ. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia tũhũ na tũtiracitambũra mũthĩnjĩri. We nowe tũratambũra Baba, twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona. We nowe tũratambũra mũrĩithi mwega, twĩ nja-inĩ ciaku na ngatho. We nowe tũratambũra Awa mũthingu, twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra mũthĩnjĩri mwega. Twambararia moko maitũ twauga nĩ wega, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twambararia moko maitũ twaiga wĩ mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthĩnjĩri mwega. Ndũkanareke kĩgongona kĩa ma tũconoke twĩ mbere-inĩ yaku Baba. Watwĩrĩra wega atĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ndũkanareka tũconoke Mwathani. Nĩkĩo tũragũtũgĩria Ngai, tũtũgĩra nĩwe mũthĩnjĩri mwega. Kũneneha nĩwe kĩgongona kĩa ma, ona kwambarara nĩwe kĩgongona kĩa ma. Twakwambararia makĩria ma mũno Mwathani. Ona rĩu Baba witũ kwerekeire Jehova Ngai kũrĩkĩrĩria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha araika arĩa maima kuo mũthenya mũthĩnjĩri macenjanie na arĩa mekuo ũtukũ Mwathani. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka mũthĩnjĩri mwega, arĩa mararara marorũgamĩrĩra othe Mwathani, arĩa maratinda marorũgamĩrĩra othe Mwathani, o ithuothe hamwe Ngai wa Ngai ciothe ũgĩtũkinyĩrĩria wega waku Mwathani. Ũrerire ndungata yaku Musa atĩ ndagatige ona ihũngũ Misiri Baba, gũtirĩ ona kĩ tũgũtiga mũthamaki nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũraimagara hamwe na indo citũ na andũ aitũ, na nĩgetha Ngai tũgũtungate we Ngai wa irĩma-inĩ, na nĩgetha Ngai tũgũthathaiye we Ngai wa irĩma-inĩ, na nĩgetha Ngai tũgũtũgĩrie we Ngai wa irĩma-inĩ, tondũ nĩ tũĩ ũteithio witũ wothe umaga kũrĩ we, na nĩ tũĩ Baba ona harĩa tũtarĩ tũrahota gũkinya no ũgũtũhotithia mũthĩnjĩri mwega, no ũgũtũcenjeria maũndũ Mwathani. Athamaki Ngai wa Ngai ciothe, ona anene othe mũthĩnjĩri mwega, wega waku no ũkũigana mũthamaki wa thayũ, na no tũkũina rwĩmbo rwerũ Baba nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Mwega waheire andũ aku magũthathayagĩrie kuo, no tũgũgũcokeria ngatho Mwathani, tondũ mĩkayo yothe no ĩgũkinya mũthia. No tũgũgũcokeria ngatho Mwathani, tondũ Ngai wa Ngai ciothe ũgũtũiga tũrĩ agima Mwathani, nĩ tondũ Ngai wa Ngai ciothe angĩkorwo Mwathani kiugo gĩaku Baba nĩkĩo kĩraiga wega atĩ ithua nĩ igacimbica ta tũcaũ, onacio itumumu nĩ ikona Mwathani, ona itaigua nĩ ikaigua thĩinĩ wa Isaia rĩ, na ithuĩ gũkũ tũrarorio wonje-inĩ Mwathani rĩ, ũndũ ũcio nĩguo tũranĩrĩra makĩria tũkiuga nĩ tũreganĩte naguo, tũreganĩte naguo tũrĩ athuri, tũreganĩte naguo tũrĩ atumia, tũreganĩte na wonje tũrĩ anake, tũreganĩte na wonje tũrĩ airĩtu, tũreganĩte na wonje twĩ ciana nyinyi. Ngai watwĩrire atĩ tũkũingĩra ũthamaki-inĩ waku twĩna maũndũ mothe Baba, gũtarĩ ona ũmwe witũ ũkũmoca Mwathani, gũtarĩ ona ũmwe witũ ũkuonjera njĩra-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, twarĩtũgĩria na twarĩgoca tondũ nĩ rĩa kwĩhokwo mũthĩnjĩri mwega. Wonje wothe ũrotoma, wonje wothe ũrohuka, wonje wothe twawagĩra kĩene, wonje wothe wa moko na magũrũ, ona wonje wa meciria, wonje wothe nĩguo twagĩra kĩene. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, twagĩire wonje wothe kĩene na twaiga we wĩ mũgima Ngai, na wendaga andũ marĩ agima Baba. Twarie ũgima wa mĩĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twarie ũgima wa meciria thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, twarie ũgima wa ngoro thĩinĩ wa Theophilus Church, twarie ũgima wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Theophilus Church, twarie ũgima wa ũthĩnjĩri waku, gũtirĩ handũ hekũgĩa na wonje. Twarie ũgima wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, twarie ũgima biacara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, twarie ũgima maũndũ-inĩ mothe Ngai wa Ngai ciothe, na ũtwĩraga ũrĩa tũgũkũhoya nĩguo wĩkaga na nĩguo ũhingagia. Nĩkĩo tũrakwambararia makĩria mũno, nĩkĩo tũragũtũgĩria makĩria ma mũno, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho makĩria ma mũno, nĩkĩo tũragũthathaiya makĩria ma mũno, nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria makĩria ma mũno, nĩkĩo tũrakũinĩra makĩria ma mũno, ona nĩkĩo Ngai wa Ngai ciothe tũratega matũ maitũ na kũrĩ we Baba rĩrĩa warekereria ndũmĩrĩri ya kiugo gĩaku, tũkaiga ambarara ũkwambarara Baba, nĩ tondũ ndũrĩ ũratũma Ngai wa Ngai ciothe kwage ciugo cia kwario Mwathani. Ona kuma rĩu kĩgongona kĩama nĩ twatherithia njĩra ĩno Baba, nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩngĩheanwo thutha ũcio mũthĩnjĩri mwega. Ona thikũ ici tũrathiĩ mũthĩnjĩri, twatheria njĩra ĩno Mwathani, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũngĩthiĩ na mbere. Twatheria njĩra ĩno Mwathani, nĩ tondũ Ngai wa ũtungata wothe ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩama, na twerekereria na kũrĩ wewe mũrĩithi mwega. Twaiga nĩwe hinya na nĩwe ũhoti, twaiga nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro, twaiga nĩwe mũtheru na nĩwe wĩ hinya, twaiga nĩwe wĩ riri na nĩwe mwĩhokeku, twaiga ũhotani wothe nĩ moko-inĩ maku, twaiga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, mũthĩnjĩri mwega, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ, Ngai ũrĩa ũtũũragia kĩgongona gĩkĩ na riri, Ngai ũrĩa ũhũndũraga arĩa mũthĩnjĩri mwega maingatwo mũthamaki wa thamaki. Paũlũ oigaga atĩrĩrĩ, na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, atĩ ona angĩkorwo aikĩtio na kĩano, gũtuga gũtungata no egũtungata nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona kĩama, nĩkĩo tũrakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku, tũgĩtia hinya mwerũ mũthamaki wa thayũ wa gũthiĩ na mbere, Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩgetha Ngai wa ngai ciothe wĩhokeku waku mũthamaki wa thayũ ũtũũre ũtwaragĩrĩria ũtukũ na mũthenya. Nĩ twagĩkwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Wewe mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa anene, we mwathani wa athani, we Ngai ũtũũraga tene na tene, we Ngai ũtũũragia andũ aku tene na tene. Twaria muoyo wa gũtũũra, twaria gũtũũra tene na tene, twaria ũgima wa mwĩrĩ kuma rĩu nginya Jesu agĩre kanitha. Twaregana na maũru mothe marĩa maharĩrĩirio nĩ ndamathia, nĩmo twaugĩrĩria na twamarangĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Amen, haleluya. Pastor Wainaina, ndũngĩũke ũthiĩ na mbere mahoya. Haleluya. Ngai akumio. Haleluya. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka gwaku kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mwega makĩria nĩ tondũ ũguo nĩguo tũthurĩirwo tũke tũrũgame ithenya wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ acio makoretwo gũkũ ũtukũ na mũthenya. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũruti ũcio mwega mũrutĩte wa wĩra. Na nĩ ngwenda gũthoma ciugo nini thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no ta ihoya, nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria mũno ũhoro wa thakame ya Kristo, ũhoro wa Pasaka. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũkĩrĩte ithaa rĩa thaa 8, ũhoro ũcio noguo ũnjũkĩire, na ndakorwo ngĩarĩria ũhoro ũcio na njĩra nditũ mũno, nĩ tondũ Pasaka nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩho Ngai aratransferire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ararehe kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ na ũndũ wa thakame yake. Na nĩ ũhoro ũcio nĩguo ngwendaga tuone hanini, nĩgetha tũigue na tũũmenye, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũrutagwo ũhoro wa mahoya nĩ nguonaga nĩ kũrĩ na wĩra mũnene tũraruta na wĩra mwega, no thũ nĩ yũkĩrĩte na kũhaka andũ ndoro, thũ nĩ yũkĩrĩte na kũhaka andũ rũrua, Na rĩu nĩ tũrabatara thakame ĩyo, nĩ tondũ twĩ kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ, ĩtuĩke ya gũtũthambia na tũthere. Twerwo tũkarehe mathĩna maitũ thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ no twĩre mũndũ ona ũmũhe ũrĩa wonirio one ta tũrĩ na gĩko, ta tũrĩ andũ mahoyaga mĩhianano. No twarehe maũndũ macio thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, toguo twerwo thĩinĩ wa ibuku rĩu twathomerwo, ũndũ ũcio Ngai akawoya na agatuĩka wa gũtũtheria na agatũthambia na tũgatuĩka ciũmbe njerũ. Ũhoro ũcio nĩ thĩinĩ wa Mathayo 26, o harĩa Jesu aheaga arutwo mũgate ona akamahe ndibei wĩ mwĩrĩ wake. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũthome o hanini, tũcoke tũthome ibuku-inĩ rĩa Jeremia 31:31, nĩgetha tũigue ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩu, tũcoke tũingĩre ihoya-inĩ, tondũ nĩndĩrona ndagĩka itigaire o nini. Nĩ tondũ ũndũ ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa ũnjũkĩire, nĩ ngũigua ndikwenda kwaga gũka, nĩgetha nginyie ũhoro ũcio thĩinĩ wa kĩgongona, tũhoe Ngai tũtherio na twĩtĩkĩrĩke, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Na o toguo mwaigua kwĩna heho nyingĩ, tũraumbuthũka ũguo, ona nĩ kwĩhitha ndehitha, ndamenya nĩ ngwĩkĩra nguo ũguo ta itarĩ handũ ndĩrathiĩ, nĩgetha ona andũ matikamenye kũrĩa ndathiĩ ndahinga, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩna bata gũkĩra maũndũ mothe. Ĩkauga atĩrĩrĩ, na ĩyo 26 na mũhari wa 26, na makĩaragia rĩ, Jesu akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũranga, akĩũne arutwo, akiuga atĩrĩ, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmane, akĩmera, inyuai inyuothe, nyuanĩrai inyuothe, nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Atĩ ũhoro wa thakame, nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Koguo niĩ nawe twĩ haha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tuoheirwo mehia, no caitani ndarenda gũtambũra kana nĩ tuoheirwo. Nĩ arenda gũikara agĩikagia mĩguĩ, nĩ arenda gũikagia akĩaragia, agĩkaga gũtũhaka ndoro, gũtũhaka gĩko. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa Ngai ararĩkanĩire na mũriũ, gũtirĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩrĩ na hinya, nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũthambia, nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũkũra, nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũhonia, toguo twahoerwo haha nĩ Pastor Lucy. Nĩ kĩrĩ na hinya mũingĩ mũno twerekereria ũtugi-inĩ ũcio wa Ngai. Kei tũthome thĩinĩ wa thĩinĩ wa Jeremia 31 na 31, na nĩgetha tũigue ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩu, nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ. Jeremia 31 na mũhari wa 31, Jehova ekuga, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 922. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri, ti kaũndũ o ũguo, koguo ũnyite to mahunjio, nĩ ndũmĩrĩri ũrĩa igũrũ rĩronania. The 31 31, Jeremia 31 31, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 922. Ĩkauga atĩa? Jehova ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩ maithe maitũ ma tene matiarũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩu marĩkanĩire na Jehova, no ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya Kristo, na nĩ tondũ wa gũkorwo tũtwaranĩte na mũhonokia, na nĩ tondũ thakame ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia makwa, kĩrĩkanĩro kĩu rekei tũkĩrũmie mũno, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ ta ndaraca, nĩkĩo gĩgũtũringia mathĩna-inĩ marĩa mothe tũragerera, nĩkĩo gĩgũtũringia ndwari iria ciothe tũragerera, nĩkĩo gĩgũtũringia frustration ciothe iria iraheo nĩ mũcukani, nĩkĩo gĩgũtũringia. Koguo kĩrĩkanĩro gĩkĩ ti ta kĩrĩa gĩa tene, gĩkĩ nĩ kĩerũhĩtio, gĩkĩ kĩna hinya mwerũ wa thakame, gĩkĩ kĩna ũhoti wa ithe, mũriũ na Roho Mũtheru. Koguo tũngĩikara ta kiugo gĩake, tũngĩikara ta kĩrĩkanĩro kĩu, gũtirĩ na nganja nĩ tũkona Mwathani tũtoranĩirwo nĩ Kristo wake. Rekei tũcokie ngatho. Jehova Ngai mwene hinya wothe, ndatĩa rĩtwa rĩaku na ndarĩambara ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ mwega, kũigua atĩ Mwathani nĩwe ũtũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũrĩ na ihinda gĩe na ihinda rĩngĩ rĩega. Rĩa kwaria kiugo Mwathani, rĩa gũgũthaitha na gũkũhoya Jehova mwene hinya wothe nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya. Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na arĩ na ariũ makoretwo me gũkũ Mwathani throughout nĩ tondũ wa mahoya. Ndĩrametĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ithuĩ Jehova matu-inĩ nĩ tũraririkanio ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩa Ngai witũ gĩa thakame ĩrĩa ũraitĩirie mũtharaba-inĩ Mwathani. Tũrahoya Jehova matu-inĩ twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ kiugo gĩaku Mwathani, twĩtĩkĩre gũtongorio Mwathani Ngai witũ nĩ thakame, twĩtĩkĩrie gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru ona kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na watũtoranĩria Jehova mwene hinya wothe, nĩ tũretĩkia atĩ nĩ gũkũgĩa na ũhotani mũnene thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru. Nĩ ndĩragũtĩĩa Jehova mwene hinya wothe nĩ tondũ we nĩwe ũratuonire Ngai witũ tũnyitĩtwo na mehia Mwathani, Ngai witũ tũkohwo na mĩnyororo ya gĩkuũ Mwathani, nayo thakame na maĩ ĩracituanga Mwathani na tũratuĩka kuohorwo. Rĩu nĩwe ũkuonete Mwathani Ngai witũ, rĩu ningĩ tũrigicĩtwo ona Ngai witũ tũkahakwo ndoro na gĩko Jehova mwene hinya wothe. Na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa thakame Mwathani, twatobokia rũĩ-inĩ rwa Imanueli tũtherio nĩwe Mwathani, twĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maya mũthenya wa ũmũthĩ ona thikũ iria ici cirorete gũka Jehova mwene hinya wothe, tũrahoya ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ hinya wothe Ngai witũ wĩ guoko-inĩ gwaku, na nĩ ũkũgaĩra mũndũ o kũringana na ũrĩa ũkwenda. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ambate na mwĩrĩ wa roho atheru, mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho, Mwathani nĩatũhonokirie ndundu ya remi na kararia. Marakara matanakinya, tweherie ngarari na ũremi. Goocai Ngai witũ, goocai, goocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Goocai Ngai witũ, goocai, goocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria. Goocai, goocai Ngai witũ, goocai, goocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgoocagwo. Goocai Ngai witũ, goocai, goocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngai nĩ twakũtũgĩria o rĩngĩ na nĩ twakũnenehia mũthĩnjĩri mwega. Twaiga wĩhokeku waku Mwathani nĩguo ũtũragia andũ aku Ngai. Wĩhokeku waku nĩguo ũtũragia wĩra waku na ũruru Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mahinda macio wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Twambararia rĩtwa rĩaku twaiga rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti Mwathani. Arĩa mekumagara Mwathani umagarania hamwe nao Mwathani. Tuĩka ndereba injini breki ona magũrũ mũrĩithi mwega. Ona arĩa megũthiĩ na magũrũ Ngai korwo Ngai wao no mahotanĩre mũthĩnjĩri mwega. Marĩithie maũndũ-inĩ mothe ona mĩciĩ gũkorwo gwĩ thayũ Mwathani. Arĩa megũtigwo Ngai marĩrie na njĩra ya magegania Mwathani, na nĩgetha baba witũ magĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere kĩgongona kĩa ma, na nĩgetha wĩra waku mũthĩnjĩri mwega kuonekage andũ a kũrũgama mwanya-inĩ. Nĩkĩo twakwambararia na twagũcokeria ngatho Mwathani. Twakwĩhokera mothe mũthĩnjĩri mwega ona arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa Theophilus Mwathani, ona thĩinĩ wa Mũrata TV mũthĩnjĩri mwega. Marĩithio magitĩre no mamenyerere mũthĩnjĩri mwega, meke maũndũ motugi nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata.